Ũkũngũĩri wa mĩaka 48 kuma rĩrĩa bũrũri wa Comoros wegwatĩire wĩyathi kuma kũrĩ ũkoroni wa Mũfaranja ũhumbĩtwo riri nĩ ageni na atongoria kuma mabũrũri mangĩ arĩa nĩ hamwe na President William Ruto. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Ruto augĩte aikari a bũrũri wa Comoros arĩa marĩ na maratathi marĩa magĩrĩire matirĩbataraga visa nĩguo metĩkĩrio kũingĩra Kenya. Kuanzia mwisho wa mwaka huu hamutahitaji tena visa kuja Kenya, na mnaweza kuwatembelea ndugu zenu, kuja kufanya biashara, watoto wenu wakuja wasome bila ya kuulizwa visa, kwa sababu Kenya ni nyumbani kwenu. President Ruto ongereire atĩ kũrĩ na mũbango wa kũhotithia arutwo a Comoros gũthomagĩra university cia Kenya na marĩhi mamwe ta arutwo a gũkũ. Kwa heshima ya ndugu yangu rais wenu, serikali ya Kenya itawapatia scholarships 100 kwa watoto wa kutoka hapa Comoros. Na ciĩgiĩ ũrũmwe wa Afrika, Ruto orĩtie bunge ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ĩkĩrwo hinya. I take this opportunity to reiterate Kenya's commitment to support you, Mr. President, and the Union of Comoros as you lead the African continent to greater heights and confronting the people's day-to-day challenges. Let us take the important step of formulating a pathway towards positioning the Pan-African Parliament as a key institution in the management of the affairs of our continent. President wa Comoros Azali Assoumani ni ahumbĩte President Ruto ngoga ya gĩkĩro kĩa igũrũ bũrũri-inĩ ũcio ĩrĩa yũĩkaine ta the Grand Cross of the Green Crescent. Gerifo Tera Inoro TV Geto wa Maria wa Mũigana.